Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi twi thukuru-ini wa mwiteithia kuria umuthi kuri na igongona ria kibururi ria gukorwo miti ikihandwo na guku igongona ria umuthi riratongorio ni minister kana waziri wa maundu maria wa ugendi niwe Rebecca Miano hamwe na PS wa barabara niwe engineer Mbugua no nigetha gutaukirwo maingi maria marathi na mbere kuhanika guku ngoro nginyitanira nao nigetha hi magitwire muoroto wao muthenya wa umuthi ni uriku. Karibu sana Inooro TV. Waziri, hihi mukire gwika atia na niki muno miti ya matunda umuthi? Ni thengio muno twi guku Nyandarua tukite kuhanda miti. Umuthi ni Mazingira Day na ni tukwenda kwira o mundu happy Mazingira Day. Muthenya wa umuthi utengetwo ni thirikari, andu othe maumire mahande miti na thimu ya mwaka uyu ni kuhanda miti ya matunda, tondu twahanda miti ya matunda ciana citu ni ikugia na matunda ma kuria magie na afya na tukugia na benefit maita meri na makiria miti ya matunda ariguo muoroto na agenda ya mwaka uyu tukihoka ati ni gucoke twike uteithio witu na ihinda riri twahanda miti ni undu wacungiriirio ni undu wa gukorwo ati forest cover thini wa bururi wa Kenya ithi muno. We are at 8.8% na nationally ni undu wa tree cover kuria gutakire mititu yothe toto ikoragwo ikindu 12%. No undu mwega muno na uragenia ni ati Nyandarua County we are at number 4 in terms of forest cover. Ni ngatho uguo niguo gukihana guku thukuru-ini wa muthingi wa mwiteithia na mihango na rathi na mbere kaunti-ini yothe ya Nyandarua kuria mwena wa Ngurika gavana wa kaunti ino Kiaria Badilisha ni ratongoria mihango ya kunyagia miungurwa kuri arimi nigetha ona makorwo magitigirirwo ati ni mahanda miti ya avocado. Kahinda gaka ngucokerie Mwaro studio kuma guku kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.